Nidui kana watani judge no hatiri thina. Amkubadilisha nguo. Mimi niko sawa na hizi nguo ziko na shida gani? Ziko sawa? Ni chafu sana. Nataka kuzifua. Ni chafu aje nimeshinda kwa kitanda. Ukienda nyumbani uende na nguo safi. Kwani naenda lini? Hizi nguo ni chafu sana. Umekaa nazo sana. Sawa. Hayafanya hivi. Enda nitajibadilisha. Sasa nikusaidie. Unaniogopa? Badilisha nguo. Acha kuniogopa. Acha nikusaidie. Lakini zinafuliwa tu. Zinafuliwa tu. Alafu takurudishia. Amka. Kaa vizuri. Niko sawa. Namenya I was so innocent gigira industry nino. Na hatiri undu ndoi. Ndonome ndu ngikimenya maundu mothe. Ni ukwirwa ni mundu. Ukwirwa kana ukirwa? Kwirwa ni ngirwa. Naona sasa kwa DM yangu ningionaga aria mani DM-ite. Ngona mundu democracy agira ndi munini. Ameni DM. Halo. Nani ka DM gay. Kaduko ni karageria boro. Nani ka DM. Gachangamka. Niu nigugicokia message iyo ihenya. Tukione haria tugukirora. Kwanza Daniel ni njikiraga kiria. Ni njikiraga fake. Kiria mafurubanya fake. Magwete yothe. Wa mbere. Wa mbere ni Tony Young. Halo. Hiyo ni Kalash. Au ni hega. Dawa. Jared. Tony Young, number 2. Wakere ni Tony Young. Tony Young number 3. Kuroria TV, mwihoko wa ruciu. Ngatho cia mwanya mwerereri wa Kuroria TV gakunyitogani muthenya wa umuthi ni njitagwo Jojo wa Kamau na guku ni gwa Kuroria TV Studios. Ngatho nyingi muno niwe gwitikira gukorwo ugiturerera muthenya wa umuthi na turoka imwe kwa imwe na mugeni witu muthenya wa umuthi no kaira ndi munyitite ugeni nguririkanie turugamirwo ni kambuni ya Links Furnitures anio marakaitiria njega iti ciothe itada kana kiria giothe ungenda thiini wa nyumba yaku no ta mutugo guko gwitu toba kunyita mweni atugeithie na tumukaribishe. Kwa hivyo get ready. Karibu sana. Thank you. Uko salama? Niko poa. You're very beautiful. Thank you. Mimi wa kwanza kukuambia kana kwa mundu ngiukwiraga. Muthi jiretwa ningi. Abotera witagwo ati na kuria umite. Hama ritwa jitagwo Njoki Daktari. No hena ritwa ria ndakiheirwo ni aciari. Mary Njoki Kamau. Njarirwo mwena wa Murang'a kunu kwa aciari maikaraga. Na ngagiuka guku guo tauni Mihang'o no gwitu ni kuria guo Murang'a. Tauni uka Mihang'o ya gutha muthuri kana ya wira? Ndokire cukuru. Ndokire cukuru. That is 2021. Okorwo ndirahitia ndirio mukuru. Ndokire 2021 cukuru. Cukuru uthomagira kuna niki wikaga kothi iriku? Cukuru thiete nyingi. Tondu ndanjiriirie Thika Technical. Ngiuma hau ngiamba guthie mawira uguo 1 2 ngicokera cukuru haha NIBS. So ku nikuo ukoretwo ugithoma na character ciothe rutite cukuru kana cioka thutha-ini? Character cia Njoki Daktari. Character yo irambiririe mwaka uyu. But hau gabere ni ngoretwo ngika skit. Aca ndeka skit ingi. No ni ndekaga creation, content creation. Like dancing. Like
Ici challenge za TikTok. Lakini sijaifanya acting. Yesu. Endelea uko sawa. Dire deka acting no ni dekaga skit ya challenge ya TikTok. Yeah, kuma hideo 2021 nikiwa thika technical no riu character no ya Njoki Daktari irabiri mwaka uyu. Yeah. Kule ni bzuto mako thiriko. Computer science. Yeah, computer science na no dekaga thika technical. So programming yo yothe. Programming ni safi. Na kwina unit igiretaga VB. Na mire C++. Ayo tutire tureka no ni tugwika. Kena nyamu ingi cietagwo ndurithikani unit ingi. Sasa no me nini hidi de mwaka wa mbere. We first year. The first year twekete o Pascal na C program. Pascal ni ndameririkana. Twekete program ni. Na gitagwo operating system hiyo kani meyo. Hiyo operating system naona. Na idakite IT. It's a very good course. No ndireka na no ndajitie nayo kuthika technical. Gikinyi haria ndakinyirie ngiamba kunoga na cukuru. Ngiuma guo jana no ndiragicokire gwika. Aciari aku ri mago supportete gwakinya ni kiheo giako. Aciari mani supportete biũ tondu kuma gatene riria ndeka tu TikTok guo ona ndikuria mucii ngika tu TikTok ni ndona mamu itu ona ni angioire thimu ani record ni ani supportete muno mamu itu haria ari thengio muno tondu angiona ngika kaundu ka video undu ndireka na thimu guo ni akenaga muno koguo na hindi no ndirajirie content ya Daktari ni ani supportire muno ona ka video ka mbere ahurire akijira Njoki kube namenya demo cietene ri ni ndatindaga tumaundu tu twa ngahana no nyende maundu ma online no matindaga makijira ni kunegena ndiranegena ahurire akijira Njoki uria watindaga ukinegena guku kube no haume kindu riu ni akenire muno by the way na ni ani supportagi muno my number one fan. Ndigwiciri he video njikite akaga kuona. Wow. Yeah. Na riu horo wa character na yaku ri. So far how do you feel? My character ya Daktari. No kinyaga handu wewe exhausted to kwenda gutigana nayo kana ukaigwa rimwe ule expectaga tigo. Ndire yani disappoint. No ni kinyaga handu rimwe ndiwe kana ni overwhelming kana ukaigua wina gukunja kuna uria andu mara expect gukuonaga tariu nini ucio ndacomoka haria nyumba ngithie cukuru njikirite ta murutwo njikirite maybe mugutho guo na jeans na andu mamenyerete kunyona na dress heels na kawati sasa napatananga ni ngoranaga na fans aingi gukunja Daktari so inakuanga na challenge na pia ina advantage. Riu challenge niyo gutinda ngiurio kana ndi Daktari wa ma kiu turitio muno wi Daktari wa ma ini wa wendo ona ni anga ni ukundigita umuthi ndigitaga andu akuru character no ri how rigi ni mundu no ari wakamira atia nayo wambiriirie atia niguo menyerwe gwera gacira gako gu tondu before umenyete character fulani no mwaka ukorwo maybe udecide wiciritie wa decide atia character no rekigwire haria twamba ndambiriirie thidia kwira ndanjirie cukuru haria Thika Technical niho twacemanirie na Ngamau riu ni mundu twari student hamwe. It's a real story. Yeah. Riu Ngamau mzee Ngamau twacemanirie nake kuu Thika Technical turi arutwo tukimenyana uguo tugituika arata na nitwarangagio uguo ona hindi ndamwirite tu act nake akanjira ndari na position ya ku act na mundu
like ta mutumia uguo niguo sasa thizia ali thizia niguo ahurire akija he Njoki kuhana atia no ika tu TikTok kiki uguo ngimwera ni no njika tu TikTok twakwa kijori no hote ko act ngimwera ndingiremwo no ni ndiamenyaga ni acting muthemba uriku ngimwira no ngerie akijira atiriri nendo tuike ndagitari wakwa ngiamba ngirigwo he tuika ndagitari waki atia ni gwakindariria akijira hena ga skit arenda kwanjiriria na gutuika ndagitari wake of which niona akinjira ndeciregi ni kindu kia muthenya umwe tukorwo turikitie tugigibanga ngimwira of course ni ndari na schedule ya cukuru nikamwa ngimwira riria ni ngoneka twari na kigeranio riria ndari kigeranio ngimwira atire tutibange muthenya munai tuthie tutiku twagithire thibitari akindariria uria tukwanjia nu ndatuikire ndagitari ndagitari wa ma the first video wekire ri wa post TikTok ya performire atia actually hindi ria twanjiri ko act ni dia postire video tondu nona ni ndecirĩti ni muthenya ni tuthi twike TikTok muthenya umwe irike koguo na twathire tugishoot na tukiinuka niona ndiari na thought ya ni no njikire TikTok ini yakwa agigiposti na niciathire wega tondu agipostire account ini yake cigithie wega na cigitikirika ni andu tukigia fans niguo acokire akihurira akinjira tugathi ringi aingi murita kaundu gaka kariga ru hindi yo ndo postite gwaku aca ni ndia postite hindi yo ona actually account yakwa yari ona yakoragwo Njoki oguo Njoki dia postire video nemwe ona behind the scene riu tigwo anjirire tugathi muthenya muna tuigirire video ingi na kinjira twathi gushoot ringi uke na idea ciaku onawe ni ukwenda uposti kirine page yaku tugithi muthenya wa keri tugishoot twashoot akijori wina idea ngimwira no tuike ngiguthima mukingo iyo ni yari video ya mbere ngimwira ngiguthima mukingo tugika video actually video yathire biu na yari video ya mbere I think ndio ni hit 1 million hit 1 million iyo ni yari video ya mbere na yathire biu followers ikiongerereka piu nilikuwa ndirikana ndari 8k followers na video gwiciri ni yaginyiri 20k within a day yeah he gikorwo kaundu kau ngiona kaundu kau angani kiega kaundu kau tikoru nigu ndambire nginya kumura giturathire ringi gushoot like ngikorwo ona ndi more interested gwika kaundu kau uhoro wa TikTok ri unge advice mundu atia gwakinya ni gupost video na weka content ya TikTok uhoro wa gwika video ya TikTok gwiciria mundu aroraga audience yake tondu tariu ta thaa ici audience yakwa ni menyete audience yakwa ni all over ti kuga ati wa Kikuyu peke yake kana andu ana riu tariu thaa ici ngika content yakwa ningamenya ndirekira andu ingi content ndirekira watu fulani yeah koguo ugika video ya TikTok ni ukamenya audience yaku yeah kiria niki kiuthomete muno gwakinya ni horo wa content creation kiria menyete ri ti hahuthu he ni kaundu karitu he no ume tariu rimwe ni nyumaga kindu thaa 5 nyumba tubangite ati ona tuguthie turiki thaa 9 mundu inuke eke make ugakorwo na tuinuka around saa 4 afu ni kaundu karitu muno ni karitu muno
okorwo kaundu kau okorwo gatire ngoro-inĩ no give up ihenya muno tondũ ti kaundu kahũthũ. Rĩrĩa wĩ cukuru rĩ na andũ rĩmwe nĩ ũĩkaine mũno rĩ, how do you deal with that? Yani hotaga kũdeal atĩa na you as a daktari and you as a student? Rĩmwe nĩ challenge-aga mũno tondũ ũkoraga kwĩ rĩmwe ingĩkorwo ndĩ cukuru nĩko very ndio mũndũ rĩmwe nĩ ngoragwo mood like ndirĩ na mood ona ya gwĩtwo ndagĩtarĩ, nĩ njemanie na mũndũ cukuru anjia gũthakĩra ndagĩtarĩ kĩkĩ nĩ tibu nini na niĩ ndirĩ in the mood. Rĩmwe ũkoraga ndĩrarĩria ndũru like ithe ndĩraelewa no ũkorane na mũndũ hau nja you are having a bad day abi ku make joke. Rĩu kaundu kau nĩ challenging mũno no rĩmwe nĩ njiguaga ngenete ndĩ cukuru ũguo ndagĩtarĩ gĩkĩ like na ngona andũ nĩ mabuataga content yakwa. Wow. Is content paying? It's pain. Nĩ gũkũringana na ũrĩa ũraika. No TikTok ndĩrĩhaga. Nĩ ĩrarĩha in terms of brands. TikTok ndĩngĩkũrĩha. TikTok obviously ndĩngĩkũrĩha. No wonire kĩndũ ta brands kuwork na brands na makampuni no TikTok ndĩngĩkũrĩha. Ndĩngĩkũrĩha rĩu no wĩtũmire kũu ũguo nja. Tondũ rĩu thaa ici nĩ makũĩ mũno rĩ na nĩnjũĩ nĩ ũtindaga na thimũ yaku rĩ, how is your DM? Thimũ na nĩ thiru space. Kwa matigandũre rĩngĩ. Ngirie kuongerera ya gatatũ thimũ. Thimũ no nĩ ngenaga by the way tondũ no amenya ũngĩgĩkorwo hau na hatirĩ mũndũ ũra show attention no ũkirigwo ko hana atĩa. Ũkiuga ũguo ũrenda kuga atĩa? Ngenda kuga atĩrĩrĩ. Ũrenda kuga atĩa? Ngenda kuga nĩ ngenaga nĩ compliment icio tondũ kwĩrwo ndĩ mũthaka nĩ njĩrĩtwo biũ. Nĩ andũ aingĩ. Biũ. Nĩ ngenaga mũno and I appreciate tondũ acio othe nĩ fans. Onokorwo he mũndũ ti fan hau okĩte na kĩrĩa ĩngĩ rĩ I appreciate. Ndĩrenda director wakwa amũzumĩre azumu ndagĩtarĩ nĩguo andũ tokorwo hihi andũ arĩa makomplimentaga harĩa DM-inĩ tokorwo nĩ kũhĩtia mahĩtagia. Kũhĩtia kĩ? Aca. Rĩu ndĩrenda rĩu merorere rĩu haha ũguo nĩguo mone kana nĩ ũhoro wa ma. Kwanza ndanerwo nĩ njĩkĩraga kĩrĩa. Nĩ njĩkĩraga fake. Kĩrĩa maburubanya fake. Niĩ ngũ confirm. Wow, thank you so much nĩ gũka and we wish you all the best. Thank you. Na we know atĩ no tũgũgwĩta rĩngĩ. Rĩu mũthuri ũmũtigire kũ? Ndamũtigire mũciĩ. Nake idea ya gũkũhe ũguo maybe you know ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Ngamau Elisafan Ngamau. Thank you so much for the opportunity. Kanya kau waheire nĩ kandeithĩtie mũno. Ndirĩ ndakwĩra ũũ. Ndirĩ ndakwĩra thank you. But thank you so much. Harĩa ndutire na harĩa tũkinyĩte thaa ici nĩ Ngai nake korwo ndangĩaheire kanya kau nona ndingĩkĩrĩ haha. So Elisafan Ngamau, thank you so much. He rwĩmbo mũrekire na Katempa no tũrenda kũmenya rwĩmbo rũu nĩ rwaku the original song kana nĩ rwĩmbo rwa mũndũ ũngĩ? Rwĩmbo rũu nĩ rwa Katempa. Rwĩmbo rũu aruta augire nĩ arenda gwĩka lady version ya rwĩmbo rũu na akĩheana challenge TikTok akĩra airĩtu meke challenge agĩcagũre ũrĩa wĩna thauti njega. Na gwĩtuĩka nĩwe?
Ile digigika cause the fan wake muno actually the fan wake muno kwa nyimbo ciake kana wake we mwenyewe fan wake kana nyimbo ciake ciothe oh ciothe the fan wake the fan wa nyimbo ciake yeah riu ngigikaga challenge kau ngirutanĩri biũ ngiruta kamugambo biũ ndirutanĩirie na ngwĩciria agĩkona ngĩkaga kerĩ agĩkona na nĩguo akani DM kĩnjĩra no kana no njike lady version ya rwĩmbo rũu ndingĩrega ndingĩaregire tondũ rĩrĩ opportunity comes then once, yeah ngĩmwĩra nĩ sawa hadi sikufikiria mara mbili ngĩmwĩra nĩ sawa nĩngathiĩ njike tũgĩgĩbangana nikaenda tũgĩcenjia obviously tũtingĩinire ũrĩa ainĩte no nĩtwacenjirie some verses na ngĩgĩka rwĩmbo no tatuinire hanini ona korwo nĩ chorus mũndũ no ende gũkorwo hihi akĩigua verse ĩyo tukĩigua na ningĩ ngĩhetũkie mũgambo ũcio rwĩmbo rwĩtagwo wĩtware ndĩtware YouTube nĩ version igĩrĩ hena version ya Katempa na version yakwa version yaku ĩkĩrĩte YouTube channel yaku aca no menya ĩyo yarĩ challenge ĩkĩrĩte YouTube channel yake yeah YouTube channel yaku nĩ Njoki Daktari but Njoki sasa Daktari okay but sasa uona rwĩmbo rũu kwa kusubscribe tumecollaborate utaona ni ukuona account yako hau yeah tuinire rwĩmbo rũu ndakuhete ngoro ngerutĩra thakame ingĩmenyete ũrĩ mwendia hiki ingĩoete ng'ombe ngamage ndakuhete ngoro ngerutĩra thakame ingĩmenyete ũrĩ mwendia hiki ingĩoete ng'ombe ngamage ati wamuhete ki wamuhete ngoro ndamuhete ngoro na rwĩmbo rũu is this from experience mani ndahete mũndũ ngoro yake yothe agĩcoka makĩmĩetũra ngama rĩu nĩ kũheana ngoro na ndikoragwo rĩu tatarĩrie that experience what happens kũheana ngoro is it from personal experience kana kuma experience ya Katempa kana rwĩmbo rũu wainire kuma nĩ kaũndũ wanagerera experience ni ya Katempa no na ni kaũndũ kau nĩngereire kana hanikira na kandigire ndĩ handũ horu mũno wĩrutĩire ngoro na mwĩrĩ biũ na thakame ũkauga ũyũ nĩ wakwa na ngũrũgama nake atarĩ nene ngerutĩra biũ ngeheana ndĩ wothe gĩcoka kĩndengemania thĩ agũthithiri thĩ ta kĩmira no Ngai nĩateithĩtie ĩni nĩ njokereirie biũ tondũ thaa ici ndiragĩturwo heno hĩndĩ ĩyo ndarĩ horu biũ na no wende kwĩheana rĩngĩ aca ndĩheane nĩkĩ rĩu nĩ mũndũ eheane harĩ niĩ ndingĩheana ndũĩ onake akĩheana nawe no ũkeheana aca to nginya ndĩheane we eheana harĩ niĩ nĩ ngũmwĩtĩkĩra na ũcoke rĩu wĩheane harĩ we aca hakwĩheana aca nĩ ndikeheana rĩngĩ ũhoro wa music is it nĩ kĩndũ ũrenda gũkorwo ũkĩ-advance nakĩo kana wĩna nyĩmbo ciaku ũtungĩte wandĩkĩte kana no ta rĩu rwa Katempa ũkorwo wĩka cover hau gabere ndirarĩ nacio no rĩu nĩ nyambĩtie nĩ nyambĩtie ndĩna nyĩmbo kadhaa ta igĩrĩ ũguo nĩ ngũthiĩ studio nĩ ngũcirekereria koguo no tũke collab nawe nĩwe ĩni kawinaga ĩni ngũinĩra rwĩmbo rũmwe cokera rũu ndaina tũgũcokera twarĩkia nĩ kuga ngĩrora your life nĩ atĩ ũrathiĩ ũkĩmenyaga maũndũ merũ each and every day tondũ ndathikĩrĩria ndwamenyete atĩ no act ũkĩambia ku act then ndaigua ndũramenyete no wambia kũina ũkĩambia gwĩka atĩa kũina koguo tũkĩikara ũguo nĩ ũkumana na kaũndũ kangĩ what I know ũndũ njũĩ naniĩ napenda vitu za social media sana nĩ nyendete social media mũno nĩ nyendete cameras napenda kuona
cameras all over, lights nini. Ninyendete maundu macio muno. So okorwo ni undu ukoni cameras, simu, hatire kaundu ta kau kangiuka njage tondu iyo ni passion yakwa, ni kaundu nyendete. Koguo na hangiuka hangi ga ku dance ni ku dance. Wow, guci hau ni tukuiguana muno. Mashabiki aku aria marakwirorera ungenda kumera ati? Wa mbere ni kumacokeria ngatho ni undu wa support, tondu ingiukire guku uguo njage andu aku ni support tokorwo ingiatiganire na undu uyu tene muno. Kumacokeria ngatho for the support, matire mandekia ona ndimaigite rimwe ni njikaraga wiki ona itari kindu ngacemani na guku nja makaje ndagitari tutionete kindu ngamera magiririria uguo. Na hena tundu tweru ndimahaririirie twega biu ni tugukorwo tugiuka uguo. Ini hindi no wina guku njari ni uri wa experience wacemania na mwanake kana muthuri mwacemania nake agakunyita na akarega nawe akiuga niwe arenda? Ini nini ndikagereire muno. Na tiga kuma hindi no wambia horo wa riu character no ya TikTok. Nucemanĩtie na mũndũ ta ũcio? Aingĩ biũ. The worst experience yarĩ ĩrĩkũ? Worst experience ni guthie ni ndiũĩ kana watani judge no hatirĩ thĩna. No menya I was so innocent ngĩingĩra industry-inĩ ĩno na hatirĩ ũndũ ndoĩ. Ndũnamenya ndũngĩkĩmenya maũndũ mothe nĩ ũkwĩrwo nĩ mũndũ. Ũkwĩrwo kana ũkĩrwo? Kwĩrwo niĩ ngĩrwo. Na sasa kwa DM yangu nĩ ngĩonaga arĩa mani DM-ĩte ngona mũndũ ũyũ ndamũcrashiagĩra ndĩ mũnini ameni DM. Halo. Na nĩoka DM ngai kandu kau nĩ karageria mũno. Na nĩoka DM ngachangamka. Rĩu nĩ gũgĩcokia message ĩyo ihenya tukione harĩa tũgũkĩrora. Na of course mwanaume haizi ndangĩkwachiria ũguo nĩ gũkwĩra mũmeet. Nĩ tondũ ndĩrĩonaga crush karĩa gatene rĩ tũkameet. Na harĩ horu biũ to a point nĩngĩarĩpirwo. Nĩ mũndũ ũcio? Ĩni. Mũndũ ũrĩa gũkũ industry-inĩ? Then ti Ngai wandeithirie tondu hau ti ndeteithirie, hau ndingĩerutire by the way, hau nĩ Ngai wandeithirie. Mũndũ ũcio endaga kũnirape nĩ twĩcemania. Thaici nĩ njũĩ, thaici nĩmenyete kĩegana kĩũru. Thaici nĩmenyete kĩegana kĩũru no hĩndĩ ĩyo nĩ ũngĩangamatire wega. Hau nĩ angĩahotire. Nĩ mwathiĩte handũ kana mwarĩ kũ? Twari handũ not like ilikuwa yali handũ nja tiarĩ handũ ati private no nĩ handũ korwo nĩ angĩendire gwĩka ũguo rĩ nĩ angĩekire. Kore ndandĩtĩrie ndikwenda mũgwete ha kamera-inĩ. Ndingĩmũgweta no nĩ njũĩ no ĩkĩnjĩra no ĩkĩnjĩra rũciũ. Ndiũĩ harĩa ingĩrĩ thaa ici. That was the worst experience? The worst experience. Nimepitia nĩngereire maingĩ. Ũhotaga atĩa kũ-manage between cukuru na rĩu ũhoro wa acting? Wa mbere njigaga cukuru mbere, ndingĩtĩra kĩrathi thi handũ atĩ shooting kana kĩ. Koguo nĩ ngoragwo bangĩte shooting nĩ ya weekend tu, kana tondũ ndigĩkoragwo na irathi hingo ciothe ngabanga schedule yakwa. Okorwo ndĩna kĩrathi thaa 2 ngamenya
thaa 2 thikirathi ndauma thaa 4 ri no schedule shoot hau kana mawira macio mangi koguo hau matihingicaga muno tondu ni ngoragwo ngibangite na mundu wothe angienda tu shoot nake ndimwiraga ndina cukuru ihinda riganona no tu shoot thaa ciganona hindi we na thimu yaku wete thimu yaku ri who is your celebrity crush magwete yothe wa mbere wa mbere ni Tony Young. Halo hiyo ni kalash au ni hega dawa Jared Tony Young number 2 wakere ni Tony Young. Tony Young number 3 number 3 no ye Tony Young so crush number 1 Tony Young number 2 Tony Young number 3 Tony Young. Haya gane gwabia koina tariki no twenda kukimenya niki onire hariwe niki onire hariwe Timoru ni agenagie yani uguo yani ni mundu atu wonaga tu ukaigua no wakena wamona uguo gakena nyimbo ciake ciothe ni ndimwonaga ngakena ngaigua wega. Wow. Tony Young wagwa Tony Young take tucoke kona idaigua Tony Young number 1 crush number 1 number 2 Tony Young number 3 Tony Young Dangote. Wow, Dangote ginya no mogera Dangote Thank you so much, asante sana. Okay. Wina namba area mundu agigukinyira nayo in case ni afatara in business. Yeah. 07 0704 480 921 kana juga igire 07 0704 48 0921. Social media handles ciaku ciothe ni Njoki Daktari. Daktari ya Njoki Daktari ciothe Facebook, TikTok, YouTube. Na YouTube muthie hau muongerereke biu. YouTube ingigituma give up. Ni ngumekira link yako hau gugu. Subscribe. Yeah. They should subscribe asigana. I think 900. Wow. Rekire na makinya. Na damihigurie 2 months ago. Onondo kigeretie. Mimi nilikaa 2 years nikiwa na 2 years dena ngiri itakinyite 1k. 2 years. Yes. Agani nini gigereti. Nurenda maundu marahi. Nurahikia maundu. Nindaikarire 2 years gikinyia 1k. Na nindathia ngera mundu ani subscribe. Riu nona we no ikirorekira. So you're doing good. Yeah. Don't give up. Dige give up. Haha ginyite dige give up. Yeah, no jokeri mundu ngatho. Ni ndumacokeri ngwenda gucokeria ngatho Katempa ni chance yaheire. Ni of course ni ateithitie YouTube channel yakwa, TikTok channel yakwa nimegrow. Okay. Juu yake. Gacokeria ngatho Mzee Ngamau Elisafan ni ndo platform yaheire. Na gacokeria ngatho my mom, my dad, my brothers. Dina bere. Gamacokeria ngatho muno. Mundu itangiriganirwo gucokeria ngatho. Okay, ndiye kana andu ni mamui but mundu uria unguaga juga my driver etagwo Peter Wilson. Mundu ni andeithitie muno in this journey. Ni anyitireire muno. Niwe na ni andaraga muno guku guo. Maundu ta macio maguthiaga kuona andu na kuguo. Niwe ni andaraga muno and I thank him so much. Wow.
nĩ kũnyitirĩra. Yeah. Tukirikia ndaigua gweta crash waku ni Dangote no tenda gukimenya atiriri ni hakiri ringi mundu ria agikwiraga keeping on na kupenda agakwira you're doing good ni hari na mundu ucio hihi kwa ndagika ino wa ihinda rĩrĩ ariho aca no ndĩ mũkenu no nĩ ngĩkĩre mũndũ mũkenu ĩni ndĩ mũkenu biũ wa ihinda rĩrĩ ariho kana we nĩ gũgũkenia gũkenetie ndarĩ ho no ndĩ mũkenu nĩ ngenaga. Wow, thank you so much. Wish you all the best. Asante sana nĩ gũka na hĩndĩ ĩyo gĩtũ gĩgagwĩta tondũ na Ngai nĩ gũkũrathima mũno nĩ gũka nĩ ngoka ndingĩaga gũka ithe na rĩu ndĩranjĩtire na ndoka and I thank you so much nĩ ũndũ wa opportunity ĩyo ya hĩndĩ ĩyo ũngĩnjĩta no njũke. Asante twacokia ngatho mũno and thank you for coming. So thank you mũno mũrori witũ tũgũkinya mũthenya ũmũthĩ tuma na Njoki Daktari mwena wa Facebook mwena wa YouTube mwena wa TikTok kũndũ guothe make sure no subscribe YouTube no mũfollow harĩa mwena wa Facebook na TikTok makiria mothe tũmũnyitirĩre nĩguo mũthenya ũcio tũgĩcemania nĩ agatũhe rũgano rũngĩ rwega rwa ũhotani handũ-inĩ ha Kuroria TV Studios. Kuroria TV mwĩhoko wa rũciũ.